Thutha wa gĩtangĩko kĩa mĩaka mĩingĩ kĩa aikari a Kiruri-Kanyenyainĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kumana na kwaga barabara ya kũnyitithania Kiruri na Kanyenyainĩ, kamweneni ka mwĩhoko gokire hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno yekĩrirwo itari-inĩ rĩa barabara cia Mau na ĩgĩthondekwo. No ĩndĩ mwĩhoko ũyũ ũkĩambia gũcambicũka barabara ĩno rĩrĩa yambĩrĩirie kwenjeka na kũgĩa marima. Mau road nĩ ĩkoretwo ĩna thigithigi nyingĩ kuma rĩrĩa yambĩrĩirie gwakwo. Ndĩta mũtwarithia wa nduthi bara ĩno nĩ tũgiĩte mũno, kwaura kuma Kanyenyainĩ gũthiĩ Karurumo kũrarĩ na mbara mũno. Kuma rĩrĩa yakirwo ĩgĩakwo ndĩakirwo wega. Na thutha wa ceceni ya iNooro TV kũmũrĩka makaya ma aikari, barabara ĩno nĩ yambĩtie gũthingwo marima macio. Na nĩtwahoire mũhecimiwa witũ na agĩũka na akĩmĩona na agĩtũthikĩrĩria na agĩtĩkĩra kwaga kũrĩha mbeca nginya hĩndĩ ĩrĩa bara ĩno ĩratuĩkire nĩ ĩgũcokerwo. Koguo tũrĩ andũ akenu na twĩre thirikari nene ĩthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria. Mũhecimiwa witũ nĩ aiguĩte ihoya ritũ nĩ cokereirie na tũrona nĩ gũthondekwo wega. Tũngĩenda kabethario yothe rami ĩthondekwo rĩngĩ nĩgetha ĩkorwo ĩ njega, gĩtũteithie ona ngari cia macani gĩtũgĩra macani, ona tũgĩkuo nĩ ngari ici ingĩ ona bodaboda. Aikari aya arĩa aingĩ nĩ arĩmi maugĩte makoretwo magĩthĩnĩka makiumĩria macani na iria. Tũkoretwo tũthĩnĩtio mũno nĩ barabara ĩno nĩ tondũ rĩrĩa tũkwenda gũtwara indo citũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũgia mũno. Akorwo nĩ macani maitũ magathũkagĩra centa-inĩ, akorwo nĩ iria miumĩrĩrie ĩrarĩ na thĩna, ona ciana igĩthiĩ cukuru hararĩ ona thĩna, no nĩ ĩrakĩtwo, no ũrĩa yakĩtwo ĩgĩkorwo ndĩna kinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire. Rĩu aikari aya morĩtie thirikari ĩtigagĩrĩre arĩa yahe kandarathi cia tabarĩra ngũrani nĩ maruta wĩra kĩhinyio nĩguo kũhũthĩria thirikari ngarama ya gũtinda ĩgĩcoka tabarĩra-inĩ ici gũcithondeka werũ. Ngĩribotera iNooro TV, Ngetũ wa Maria wa mũigana.